Mwago wa gũkũngũĩra mbathi njerũ ya thukuru wa sekondari wa airĩtu na imwana wa Itaga wambĩtie o bara-inĩ ya rĩingĩrĩro rĩa taũni ya Maragwa. Ũkahĩtũkĩra taũni-inĩ ĩyo na ingĩ ta Gakoigo na Kaharo nginyagia thukuru-inĩ ũyũ. Twarĩ na thĩna mũingĩ mũno otoguo mwari ũmwe akwarĩtie. Tũmũthĩ tũkomborete ngari yathũkĩra handũ hetagwo Gakoigo, ciana na imwe ithire magũrũ no nicokire ciacokerwo. Twagĩa na drama, music, mathako, gũthiĩ kuona set books na gũthiĩ gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe marekĩkana mangĩkĩkĩra kũrĩa nja. Mbathi ĩno nĩ gũtũteithia ya 51 seater 13 million nigetha tuma motivate na kumagia rĩrĩa maiguire nĩ mekũheo mbathi. No nyende kuga tondũ twamerĩire last year tukĩte o prize giving. Thutha ũcio igongona rĩa gũtuga arutwo arĩa mekire KCSE mwaka mũthiru na arĩa mekuo rĩgĩthiĩ na mbere. Kĩgeranio-inĩ kĩhĩtũku gĩa KCSE thukuru ũyũ warĩ na arutwo 17 arĩa makinyirie grade ya C+ gũthiĩ na igũrũ, na warĩ namba ĩmwe gĩkĩro-inĩ gĩa thukuru cia kũinũkwo na namba 13 harĩ mathukuru mothe ma sekondari gĩcigo-inĩ kĩu kĩa ũmbunge kĩa Maragwa. Ngĩribotera Inooro TV kuma Itaga Ngĩnda gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.